Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa ni gukorwo na ni rucini rwa muthi na ngacokia ngatho to ndina gwitikira ati ni wi murathime wi muoyo kugo ni uranjindorera tha ici na nduri wacenjia mutambo uri muthigini wa ruriri na hatiri undu ungi na muno inyu atumia to ndimwiraga Gitati no nginya muke muikare thi tutarane twambararanie tumenye hihi ri ni ate tugwika atia tugie na kiara giki kia wira nigetha na wira witu korwo wi wa kurathimika na to wira tu wa kuruta tukagia mbeca ona mawira maria turutaga micini ona mawira maria turutaga nigetha ciana citu ituike cia gukura na kugia hihi ona kaundu kao ati ni magacoka na thutha mone haria maimite tabarira nie njitagwo Akarura Manyara na niyo Gitati na ndugathi haraihu tugicokeria tondu gaturo-ini gakwa hena mwihirito uria wikarirwo ni mutumia wina rugano we rugano atumia ingi twanakorwo tukigerera na rugano ruritu rwina maithori na ona kieha kugo ndugathi haraihu nigetha gituhe rugano ru ukorwo wiho no thikiririe no tuike wa guteithika ona hihi guteithia arataku tugicokereria ni gaturo-ini. Ruo rwa mwana ruyo ni nyina uguo niguo mugikuyu aigire na ndina ma to mutumia uria ciarite ona mutumia uria uremetwo ni guciara ndina ma ni akoragwo na ruo thiini wake wa kwaga mwana ucio na mutumia uria wi haha ni mutumia ugereire maundu maritu ndigukuhutiria ndeto yake nigetha uhote guikara thi umithikiririe no to ni akinyite reke atugeithie na atuike wa gutuhe rugano rwake. Wairimu Cecilia Wairimu wa Karanja ni to ni ndagigweta mothe ri mwiroreri witu ndina madagikui tuika kwirorera kamera no mugeithie no kimure kuria umite ona marito maku mothe. Okay, we mwega mwiroreri marito makwa njitagwo Cecilia Wairimu wa Karanja na gwitu ni Kinangofu ni Kiawaru niguo na riu Karanja no ndiuka ni muthuri ni baba ni reke njuge ndi among andu aria makoragwo mabahatikite tondu Karanja ni muthuri na Karanja no baba metetwo ritwa rimwe kuguo nduri na thina wa gutinda ugigia na thina hawa maritwa gucenjia maritwa ndingicenjia nima riu Cecilia ni ndacokia ngatho niguo tucerera guku gwitu gwa Kameme na tukiaria nawe ni wanjirie rugano rwaku ria rukoretwo rutari kahinda na riu ona tha ici uri ureka gwenda at least rugano ruu rwaku rutuike rwa guteithia mwiroreri kana mutumia ucio urerorera kana muiritu ucio urerorera kahinda-ini gaka kuguo kwambiriirie atia nigetha utuike riu ni wakinya muiritu ukutuika wa kuhika atuike mutumia wa mundu twambiririe hau kuhika gwaku twambiririe hau no ni njui andu aingi ni makiguite tondu ngoretwo ndi activist wa uhoro wa fertility na ni kuringana na maundu maria ngereire ni ndagereire maundu maritu muno ke njuge ndaikarire miaka 10 itekugia ciana ndagire mwaka wa 11 miaka 10 utekuhanda ona nini itakuhanda kigeragia njira ciothe na ndiakihotire gukigia na tondu andu aingi ni makiuire kenge gikorwo ndi so brief hanini ndakihikire ndikairitu kanini muno miaka igana ndari na kindu 23 years miaka 23 na as usual mundu wakihika ukimenyaga riu twanjagia kurora njohero mwambagia riu in fact ona muthenya wa hiki nogo twerirwo ni tugoka gwika atia kuria njahi tondu in tradition ya African ri moya ati mwakihikania the next thing ni mwana riu ithui tukikara mwaka wa mbere o tukigeragia ni ndiahutherire mutheru na ngikigeria mwaka wa mbere tondu ndiakihũthĩrĩte ni contraceptives mwaka wa keri nothing wa keri niguo ndarigirwo ai haha ũguo tondu every time no turagithii kwa muthena no ndirakirorwo njohero ũguo rauga kiuga reke nyambe ngithii thibitari ndagithii thibitari niguo ndakirirwo ndi sawa tondu ni ndekirwo test ici ciĩtagwo HSG kiria kurora uterus kana ina growth ikiro ye sawa ngiko hormones ya kurora kana ndina problem ya hormones ngiro ndi sawa so mwaka wa ngiheo dawa riu ngiambiriria kunyuaga dawa tondu riu makiuga ni gwendo go boost fertility na mwaka wa kana niguo ma incorporate riu my mutheo wakwa then o hindi o wathi thibitari rita ria mbere mutinathi nake kuguo wenda narorwo no tuguthi no matia mu incorporate o niwe wacekirwo ni ndacekirwo na muno ni nyonaga mathina mau makionekana tari ma mutumia so ona riu agiuka agikirorwo
arorwo agigikorwo niwe wakiri na problem. Riu ni mwaka wa kaigana ikihiko? Fourth. Mwaka wa kana. Ni hindi mwamenya tiwe wina thina ni muthuri wina thina. Kuguthia atia? Riu agikiheo dawa. But aheo dawa ndakinyuire. As usual, athuri makoragwo maki live in denial, makiuga niwe na niwe na niwe, makaga gugitikira na kenjuge in between mwaka ucio wa mbere nginya the fourth year yari very ndakoragwo ngithie through so much tondu ni ahuraga, ndakoragwo ngiteseka muno. Na wa nyaciara waku aciari ake no nimegugwitikira na ikondro handa of course matingigwitikira tondu riu marakiona tari uratake advantage ni tawamenyaga ndukanyita nda to a point of ndahotire ku fake pregnancy nigetha ngore ngitikirika mucini ucio ku fake pregnancy ngitwa ndina nda. Ni ndona no gwituko kahinda kaigana atia? Ndetire kahinda koria nona riu tari ukona gatani karathi gakinenehaga. Nie ni ngoragwo na advantage tondu ona tari ingikurutira ka dress gaka gakwa kana ndute ni gatani kanene. Koguo ingikiraga free dress ye no kuonekana ta ona nginya umuthi uyu andu no manjuragia kai wina wi muritu. Riu koguo ni ndari na advantage yo koguo ni ona ungiandoririo uguo ni ungeciririe ndi muritu. So at that point they pretendire ndiki wi muritu. Riu ni mwaka uyu wa kana after muthuri ni heo ndawarega kunyua kana ni tuge on the third year niguo wekite uguo? Even after Aaron niwe I continued pretending that now it's ni kuaga riu njagite. I mean tondu ni ndagia mwaka wa gatatu ni kuma yaumire no nona ni ukuheo ka grace period kata mwaka uguo kana miaka iri mangika expect ugie kangi. So agwo riu niguo gwakihanire and ngikiurio andu magituraga makiroraga niki itarakigia. So unfortunately ngiuka ngikimera ni karaumire ni ugukimenya ate ni karaumire ni matondu matigi gubuata makinya mothe. Na riu kihiko giki ni gigutura nundu wa mathina tamau? Nasa matingitura tondu reke ngwire nginya broti iria twaikaraga ni ndakoragwo ngithie through so much nginya ni ndiraririkana tondu ni ndirathiite kuo tondu ndaikaraga hau Jogoo andu aingi ni manjui. Andu manjiraga niki mwikaga na muthuri ucio na aturaga kuhuraga ko tagithi tu ikare tu ya mwiri fiu. Riu na tondu riu ni ndamenyaga problem hari eri ati ni tondu itaragia nda ona ndauma kwi kihiko giki ndathi kungi ngagira ku so ngaumiriria nona riu ithui tukoragwo tukiumiriria maundu manene muno. So ni uria gwathire ni ati during that time mundu akoragwo ndurenda ku associate na arata. Riu ni my only friend was my husband then. Na koguo ono angiahurire gutiri kundu ndathiaga. No he muthenya umwe riu akinjoire kahio kenda kunjuraga na riu hau ngithi gwi pastor. Before that ni twagithiaga gwi pastor na agitwira akiwonwo na akirwo ndabatairwo ni gukihura na kiheo last warning. So that time anjoire kahio niguo wakiumire kihiko-ini gwagitwikire. Ucio ni mwaka wa kaigana? On the 6th year. Waikarie nake miaka 6? Urumagio wega muno. Ndagathi na black eye kiritho kiibite kana ukona haha uguo ndina kiria ngorio niki ona ni wo kundeithiriria njugi ati ni kugwa ndiraguire ngiambata ngithi kwa ngambata ngari na ndina ona erori itu kwina mundu urahurirwo ira na no akiririirie hau. Thikiriria irugano ruru nigetha uhote wa gutua cira waku. Riu ni wakiuma kihiko giki thutha wa miaka 6 ni ukuhika ringi kana guguthia ati? Reke njuge ati ni njitikitie na uhiki or maybe ni njitikitie na marriage. Koguo ni immediately ndaugaga ngikimenya tini ndikiri na problem ngikingira immediately into this other marriage. Koguo hari ona kanda yetereire ndiari ho oyo ni twamenyanite nake mbere yo riu twacemania nake ni akiri tukikiuga hey let's just continue tondu ni tukigereire through so much too. So I got into that na ciari yake makinyenda muno muciari wake. She was one of my best friends reke njuge tondu ni anyendete pio
no reke ngikwire ngikara mwaka wa mbere wa keri nothing was happening ndirohanda nawe ni akiri na mwana in the previous marriage riu ngigicoka ngigithie thibitari gikorwo nie ndina blockage of tube mikiha yakwa ni mihinganu na ndina fibroids riu ndakrashira hau ndakarashire hau tondu riri ndirenda kuonia society I can get a baby no ngienda no riu ni ndakinya position riu ni ndero ndingigia nundu wa fibroids na nundu wa mikiha yaku ya matumbi ni mihinganu ni mihinganu uno makehingurwo no nginya hingurwo riu niguo ndathire ngikati during that time ndagiatwikire patient tugikara nake around 3 years on the 4th year agioka muci akioya indo ciakwa ciothe akinjikia nja. So it was they give you into depression into depression because that time gikimwira uhoro wa guthie kuhingurwo mikiha na ki akiuga ndari na bia na ki ugwo ga story karaihu but kube ni ari na alternative ya another person ari na muhiki ungi ari na muhiki ungi which finally ni makihikanirie nawe ukiuma na ni riu tikiuma ngigatwo na indo ciakwa ciothe na riu reke ngiuge ati ngigithi gugika mami wao akinjoya twikarire nake riu nyaciaro anyendete muno akinjira riu tugwikara nake nginya riria ona gata agucenjia no ndagicenjirie but finally riu niguo ndagithire ngigikara ndi wika na ngiuma into depression tondu ni ndari into depression ndiendaga kwaria na andu ona tungiacemanirie nawe ndiaragia nawe ndonaga tadi isolate kamaica maku me mathokanu piu so finally niguo I gathered my courage gicoka kwi gynecologist akinjira Cecilia uria ndirakwirite no nginya tuhingure mikiha so that is when I was ngihingurwo mikiha and gaine munene I managed to conceive. Now I have 3 babies. Ona nduke na bahati muno uraima haha ugite mundu ungi ukaima haha ugite mundu ungi riu ni wahingurwo mikiha na haoneka hena kadenge bado iragikwenda ni mukomba kuhikania kana no ndugu ya nanja no kiohanda reke njuge atiriri uthite through that ndukwenda gukorwo kinji expose ringi ati riu ni gwetha mwana kengwereria turetha mwana ungigwa mundu akiuga ni mwana aretha they go through so much maundu manene muno koguo riria ndungienda gukorwo ati kabokorago ni we uramenya nuretha andu matiramenya kana we na karile kana nduretha so when I was single niguo da decided riu reke njethe ngiuga ndikuhika itari ndiragia mwana and that is when now I decided koguo thina waku wateithika after wathi thibitari wahingurwo fallopian tubes na fibroids ria yonekanite yarutwo koguo watwika wi mwega riu na riu wathi wagia kana ukugia gatu kai ndagia kahi wagia kahi o kare ndahoyaga no na karuibo kare gatu uhe kahi ndatura nyinaga uhe kahi ona he hindi twacemanirie nake Muranga ngimwira woi ka utangenyinira karuibo kau akinjira ni ngukwinira akinyinira no ndiakimwendire what I was going through ndina mani aciririe kugutha kahinda-ini gaka wina twana tuigana ndina tutatu na baba akahiga kana we hihi ugukuhikia niwe ukaranja niwe ukaranja niwe gugu kugu ni tiguo wari mwiso ndina mani waragiria atumia kamera ona wagerera maundu maritu ate Ngai ari ogite-ini ni njaragiria atumia muno na andu aria manjui na atumia aria ngoretwo tukiaria nao ni manjui I go so personal tukoragwo na very good relation tondu ni ngoragwo ngima feel ni uramenya maria maundu maria maragerera wothe uria marathie through tondu ndagitari ni guthi kuri we no ndangi understand uri urathie through na riu foundation ino wanjiriirie tondu waiga urutithanagia wira na gikundi kia infertility you are the founder of Infertility Kenya yes riu guku ri hihi wira waku hasa tondu onokiari ni ndiraigwa ndukire mu ndagitari ri wira waku hasa gikundi ni giki kia infertility urateithiriria atumia ata kana hihi murutithanagia wira na mandagitari kana ni atia reke njuge ingĩkwarĩria na ngwĩre depth ya ũhoro wa fertility ona no ngire ndagĩtarĩ tondũ Ngai rĩrĩa akũ-empower akũnengera kaũndũ akoragwo akũbundithĩtie
maundu deeper nginya gukira ndagitari tiga no operation itangugwika ni no ngwire no he thina waku na ngwire o niguo tugwika na ni ugetha uhote kugia mwana so basically uguo niguo njikaga ku encourage andu na kuma educate na kumera uria mabatairwo ni gwika cause I've gone through it na ni ngoretwo tukiaria na mandagitari but most of that tudilaga na mandagitari. Fertility Kenya ni koragwo in partnership ya mandagitari aria mekaga operation iyo ya kiria ya mikiha uria wani operatire niwe tudilaga nake tondu ni mwatumire ndugu ni twatumire ndugu tondu riu ndarigirwo ninge mu appreciate ate surely na tondu ni ahingurire na ngegia nikio ndimwe interestaga ngamunengera mundu ungi andu akwa othe na riu uhoro wa ni tugiteithanagia na mathibitari ta Mediheal Nairobi IVF ni undu wa uhoro wa IVF na IUI tondu no gukora andu angi mikiha ni miega no riu ugakora maybe sperm count ni nini na maybe kana motility thi ugakora no ginya iko kindu gitagwo IUI na akorwo ni IVF ugakora mikiha ni mihinganu mundu ni ageririe kuhingura ikirega kuhinguka riu no ginya tweke kindu gitagwo IVF. Na wambiriirie ri gikundi giki gikundi giki riu kina almost like for miaka ena but registered registered like as an NGO na kina miaka ta iri uguo na nuthu kuma waki register na hihi mukoragwo mwena uriku to office citu ci Embassy House haha uguo Office of the President opposite to 4th floor room 410. Riu ni njuge ni ndoka ndi muiritu. Thank you. Ni hindi ndirahikire na ningeretie kuohanda ndiroha na ringi ona ni njikitwo test icio na ringi ndanathie na ngaheo dawa icio ni mibaibu karoro ikonekana ni miega kana ringi ngero ni hormonal imbalance riu ndoka ri undu wa mbere mwita Fertility Kenya ri ni atia mugwika nigetha ndeithike uria twiraga mundu ni atiriri uhoro wa fertility njugaga ni very easy it's a very simple terminology ni maundu tu mana makoragwo me problem wita mutumia. Number 1 ni kurora uterus yaku, number 2 ni kurora tubes yaku, number 3 ni kurora hormones yaku, number 3 ni kurora riu kiria uterus na thuri no kurora sperm twa confirm thina hari uri ni uguo twa confirm twamenya riu thina ni hormonal imbalance ri no dawa tu heagwo cia kutumacigananire na maita maingiri andu engere riu turogwo horo wa hormonal imbalance maheagwo arafu tugeka timed pregnancy. Timed pregnancy ni yo riu tukwaragia horo wa IUI nigetha a ovulate immediately sperm ciake cige cia muthuri cikarutwo cigekirwo thiini wa mutumia na hau ni ekuhanda na riu maundu ma hihi megoro kana ni maundu ona mwananchi wa kawaida kuhota gugika kana guguthia reke njuge atiriri angikorwo hari kindu kigoro na kindu government mabatairwo ni kurora muno no horo uyu wa NHIF ni uhoro wa fertility. Fertility should be treated like a condition like the way uria makoragwo makiuga ati no wathi ni uguthondekwo na NHIF card akorwo ni uhoro wa cancer akorwo ni undu waki mabatairwo ni go take fertility as the same thing because fertility ni marriage breaker niguo ni iuragite mici mingi muno tondu riu koro ni kwari na solution government ikihonia mbere igirio maybe I don't know na ugirio na muthuri wa mbere no ngiri na twana na tungiri tunene by now no anyita so I ni ngoragwo ngigeria kwaria na ni ngoretwo ngiaria na nginya ministry kugeria kwaria na uhoro uyu wa kugeria kuona kana no ma incorporate infertility but as you know infertility nginya insurance yenyewe ndikavaga ndio but ni ngoretwo ngigeria ku activate ku activist kwaria na andu kana no ingire nginya haria nigetha gitike ya gwitikirika ni ona twathiete kuona nginya munene as a foundation tukimwira mathina maitu na nuria turenda no athikiririo guo agikitwira no tukiende proposal but
so far there's nothing that has been done. But niĩ nĩ njũĩ tũngĩnyitana na atumia acio, tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ atĩ atumia acio mangĩyumĩria moke tũnyitane aya othe mena thĩna tondũ nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ ngwĩtana mũcemanio ũgakora nĩ andũ anini magũka no rĩu tũngĩũka tũnyitane tũrĩ othe tuge rĩu no tũiguĩke tondũ niĩ ta Cecilia ndingĩiguĩka ndĩ wika no mangĩũka rĩ tũnyitane organize kaũndũ tũmenyekane twĩkuo na rĩu rĩ tobe tucoke thutha hanini haha ugire aikorwo ndina thina uyu wa hormonal imbalance na muracoka waheo ndawa icio ciigananĩrĩria ni ukurorwo niri wina ovulation nigetha itumbi riri matumbi ma muthuri mekirwo thiini waku nigetha ituike fertilize no nyi wohenda hau niho nyuma yes Kenya ri kana Nairobi kana ukuria ukiuga ri ni thibitari ta iriku cireka maundu maya na ngurite nginya marihi ni ta kuma mbeca cigana nginya mbeca cigana reke tuge atiriri IUI ndikiri goro muno no ukitara ni goro IUI right now tuge ni between kindu ta 50 no remember witu ni ukurihio ta 25 ni ukuheo discount ni ukurihio ta 25 that is when turahuthira spam cia muthuri waku no he hindi iria twaga kuhuthira spam cia muthuri waku akorwo itiraruta wira ndui hari aria matakoragwo nacio completely rĩu ndi muhiku ri na muthuri wakwa ni twendanite tutiratigana ri na ceke citiraruta wira ri nguteithika atia ni gukoragwo na spam donation kuguo muthuri wakwa aikarage akimenya ngũikua mwana utari wake ni no wega to no ta adoption no kukigia kana na rĩu no ni gugikorwo ye wa muciari umwe ni tondu igukorwo ri wita mwana waku but also niwe gukorwo na andu aingi ona aria nginya magikoragwo makiri na atumia na maragia ciana ni aigana mao ni ciana ciao ona kwi angi mago mutumia no we nima kogo by the end of the day tugaga atiriri mwana ni waku na ni wa Ngai na hihi no muone nginya arume angi mangienda kuheana ciao ni maheanaga tari ni njwenda maha nguhurirwo ni andu aingi ndirenda kuneana na njurie ndimoririe marehe ni marihagwo tifuri mundu muharu ni njui ekunjitia na mboro riu tucoke tuthi hariri kuguo ni wagituhe kihonia waiko muthuri uyu nionekana ringi hihi spam ciake nicio cinaga thina ri mutumia no ariteithika tondu ni egwikirwo ingi aiko ni mekuiguithaniria okorwo mutumia niwe okiri na thina uyu wa hormones ni eguteithika tondu ni ekuheo ndawa cigananiririe no okorwo muthuri wake ni mwega no arutwo ekirwo ko maundu ma mothe marekirwo thibitari ni ta thibitari iriku ici mukoragwo mugituma andu anyu riu tha ici tuge uhoro ucio tari ucio wa IUI most hospital and any other doctor no arute gynecologist wothe no ahote ku time pregnancy through a scan no nene ura ovulate aige othe ni marahota gwika when you go to a gyno they are able to do that when you don't have a problem they are able to do that but majorly thibitari iria riu ithui ta fertility Kenya twina contract now kana aria tu partnership now ni Nairobi IVF ni Mediheal na riu footstep for fertility na ANKH acio then tukoragwo tukiruta wira nao niguo na njurie hari mwiroreri witu hihi uyu ngikorwo ringi ni agerera tundu tu nekirwo itumbi riu na ohandari tucoke hari we riu ni wathondekirwo no kiohanda ndeo wohari ni gukugia kana yari smooth all the way reke njuge atiriri ni ngithiria hingũrwo tubes koguo fertilization riu ni normal ni ndagia data mundu kawaida ono uyu wa IUI akugia data mundu kawaida because ono uyu wa gwikirwo itumbi uyu wa gwikirwo IVF insemination wa gwikirwo sperm iyo ni daya kawaida it's normal it's just assisted reproduction koguo iyo ni kawaida but ino ingikoragwo very delicate nino itagwo IVF tondu IVF riu ni matumbi marutagwo thiini makaigirirwo ha metha-ini magafertilizwo na sperm haha metha-ini ndirauga metha-ini nigetha u understand ni njafio wa mwiri haha nja ya mwiri ya fertilizerwo haha uguo metha-ini igacoka igatransfer on the third day ugekirwo but before that gukorwo huritwo tucindano hakuhi thiku 10 every day nigetha ovulation ri ngwirire no ngoro ndagitari niguo ndirona
ovulation rĩrĩa ũra ovulate on normal circumstances ovulate itumbĩ rimwe nĩguo rĩrĩa tũragũtheca cindano nĩgetha ũhote ku ovulate nĩgetha nĩ ta marigũ kana makondo rĩrĩa marerua he ũrĩa ũngĩ make ada handũ wega meruanĩre ũkore ta ikũmi nĩ merua nĩguo so ũguo nĩguo taguo twĩkaga kũu gwĩkĩrwo tũingĩ no bata wao nĩ kamwe tũgũgũtheca cindano nĩgetha tũmachue a lot of your eggs nĩgetha tũcirute ciothe nĩgetha twaruta ciothe to grade nĩcio tũcicokagwo cika grade cikonekana nĩ matumbĩ marĩkũ mega akorwo waruta 15 no korwo 10 tu no mo mega na ugakora rĩu ona ya fertilizer tondũ nĩ go fertilizer na sperm cia mũthuri waku no ukore cia fertilizer 15 inyanya tu no cio cigũtuĩka ciana or embryos nĩcio cigũtana kuma the egg ituĩke embryo na hindi no mareka ũũ rĩu nginya nĩ nduĩkire curious nĩmekwenda no ũkorwo wĩna gũcagũra njĩkĩra tũhĩĩ twĩrĩ na kairĩtu kamwe ngĩetwo na tũtatũ thank you thaa ici ũguo technology ĩgũkũ Kenya but is a bit expensive of course no uhote kucagura the sex that you want I don't know gukora he mundu ũgĩte airĩtu atheri na nĩ arenda kahĩĩ kana wakora mundu nĩ agĩte athu na I mean tuhĩĩ tũtheri na nĩ arenda kairĩtu so the technology is here now with us kugo ona ũgĩthi mathibitarĩ mũno mũrigi manene no uhote kuona wega ũcio I think the only place no kũndũ kũmwe tu peke yake kũrĩa ũngĩhota gũcagũrĩrwo na ndata ĩyo no ĩgũkorwo ĩ ya kawaida ĩtekũngia kana ngwĩrwo ndũrĩ ũrĩrĩ nginya mweri wa kenda reke tuge tondũ nona nĩ ta rĩu tumbĩrĩrĩ nĩ rĩoyo na nĩ rĩaigĩrĩrwo handũ ũguo so you can't shake it ndũngĩhota kũrĩcia nĩ manĩta itumbĩ biũ nĩ kũrĩmenyerera nĩ gatumbĩ no nginya ũkamenyerere especially the 14 days mũndũ eragwo akoragwo nĩ ta bed rest ndũkarute wĩra mũritũ ndũgakue kĩndũ wakorwo nĩ ta rĩu metha teno ndingĩeheria and then you need to eat healthy akorwo nĩ kũrĩa irio cirateithĩrĩria mwĩrĩ ndakena nĩ gũkoragwo nginya na diet iria rĩu ũgũkorwo ũkĩrĩa na maũndũ marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na marĩa ũgĩrĩirwo nĩ gwĩka yes the do's and don'ts ona mũthuri waku no mũgũthi na mbere asa no sex zero sex mieri kenda at least the first 1 month or 2 no it's a 0 no ruthuzo mutheri ndagĩtarĩ no ahene rutha nĩ wone akũheana rutha kũringana na ũrĩa ona mwana ũrĩa hana arakũra okay ndakĩrigwo nĩ ndamaiguĩra tha no aiko biũ mena bata wa mwana ũyũ no mwaka mũ sacrifice angĩkorwo ta rĩu let me tell you something kekunengere example he mũtumia wokire kũrĩ niĩ she was around 40 years oka kũrĩ niĩ ajiguire TV-inĩ ajigua TV-inĩ akĩnjĩra niĩ Cecilia hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ maternity leave oro rĩu kana gaka kena 1 year 3 months thaa ici oka akĩnjĩra niĩ Cecilia tu ndoka tu nguone ngĩkũgeithagia ngĩgũcongratulate nĩ maũndũ marĩa ũreka no agĩkĩhere story yake akĩnjĩra niĩ ona ndathire menopause at 30 years menopause nĩ as in ndarĩ matumbĩ in simple terms na nĩ ndaadaptire ciana cia my sister tondũ nĩ agĩpacire rĩu niĩ nĩ ngoragwo nacio rĩu agĩkĩnjĩra niĩ ona ndoka tu gũkũgeithia na congratulate let me tell you ngĩmra do you know no uhote gũkua mwana kĩnjĩra Aisha ati possible mwĩre are you ready can we try that akĩnjĩra nĩ sawa basi angĩkorwo nĩ ũranjĩra no tũkĩgerie na dona egg tondũ nginya matumbĩ no udonatirwo tiga rĩu sperm no udonatirwo rĩu ni heo ovum no heo kĩrĩa matumbĩ rĩu kũdonatirwo nĩ atĩ rĩu tũgwetha kairĩtu ka mĩaka maybe 20 something tũrute matumbĩ mako tondũ they are very good quality tũcoke to fertilize na sperm cia mũthuri wanyita rĩu nĩ hagarũrũka no rĩu we nĩ wogũkuga na nĩ akuire ndeo do you know ekĩrire tũtatũ na tuothe tũgĩkũra triplets right now ena twana twake but now unfortunately rĩu ena twĩrĩ tondũ one of the baby nĩaumire at the age of 3 months but now she has 2
already ni agite nena tu muciĩ. Amen. She tells me, Cecilia, agikorwo he muthenya ugaikara uguo wiyurie waciarirwo ni undu wa ki, umenye ndaciarirwo ni undu wa ni tuika ni tuiritu ena kairitu na kahii. Na ni ta thaici ni ta tunania kaigana 2 or 3 months. O ni hindi aragire. Ni hindi aragire. Ngeithi ciakwa we mutumia ikono wagire na umiriru kugeria na nawe we uratwirorera ni waigua hari ona mwihoko tukirikiriria riu Cecilia ri ndenda waririe mwiroreri witu mutumia ucio muthuri ucio urona riu mutumia wake ni aremete muhe mwihoko kana ona kairitu kau kangikorwo hihi ni karabatara ugi mwaririe kahinda-ini gaka. Mwiroreri wakwa ngwenda gukwira atiriri agikorwo ni urathi through kaundu kau riu thaa ici ni kaundu kanini nake njuge ni kanini tondu hena solution. Koguo ngikorwo ati wi hau uguo na ni urathi through uhoro wa infertility ndukathinike wi wika uke unjethe akora ti uguo thi wone gynecologist waku na akora gynecologist waku ndaraguteithia ndugatinde ugikarira hau tondu kwi gynecologist magiikaragia mundu hau miaka ona miaka 5 o utari waheo solution ithu tukaga tukakwira solution ni weno na niyo tukwambiriria although it's a bit expensive but at least by the end of the day nduku waste time ukorwo kimenya ni mbeca ndiretha nigetha njiki atia ngigie mwana koguo no wiyumirie ukakuri ithwe haria as Fertility Kenya organization nitukuhota gukudirect na tukwiri uri ufatirwo ni gwika. Thengiu muno Wairimu. Mwiroreri wakwa ngwihoka ati ni waigua ndeto iyo. Aiko hihi urari kihiko-ini kana wi kihiko-ini kana we muthuri we na mutumia ucio na nirona nginya ni ukinyite handu mutumia waku ndarohanda. Ucio tiguo muico. Kwina andu makoretwo ho, mairetwo na matingigia nda. To ucio waigua ni eritwo ni akinyite menopause na riu kahinda-ini gaka ni arongithia twana twiri. Tuika wa kwaraniria na Cecilia na ndina mano ukagea na kihonia eko ni wendi wa Ngai no ukohanda no kuwe kana gaku na wongithie nie ni ndacokia ngatho ni uri uthite na mbere na nduri njundo cenjetie mutambo no tugucokereria ningi tumenye nake ndagitari egututariria maundu mariku matwegie ithuĩ muno atumia ndugathie haraihu. Thank you muno ndacokia ngatho Wairimu.